Makiaria Aikari ya wadi ya Wanjohi ni magathĩrĩirie ikinya rĩa MCA wao na ũnĩ thutha wa kũigua kĩrĩro kĩao na kũmathondekera barabara iria mũno citagerekaga hingo ya mbura. Iragairia na hathĩini ndingĩhotire kũgĩra ndoka ngatiga mũtũngi barabara ngagĩra iria no currently nĩ njega nĩ ndĩragĩra iria tarĩu nĩ customer ngũtwarĩte ona nduthi yakwa nĩ ĩroneka haya mbere yakwa rĩu ũkona barabara na at least kũng'ũ witũ no ageretie ndũrarĩ na thĩna makĩria ithuĩ atumia ngĩenda kuuga atĩrĩrĩ atumia nĩ muoĩ me mathĩna maingĩ na makĩria rĩrĩa marathiĩ thibitarĩ gwa ciana ithuĩ ona amwe nĩ twatuĩkire ta midwife gũteithagĩrĩria atumia acio tondũ matingĩhota gũkinya ona thibitarĩ ĩrĩa wakuĩ. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Isaac Kũng'ũa wa Njirũ augĩte marĩ na mũbango wa kũrĩkia makĩria ma barabara 11 mwaka ũyũ akiuga ona kũrĩa matambĩrĩirie gwaka mĩhang'o ĩyo nĩ kwambĩrĩria. No toguo mwathiũrũrũka nĩ muona kwĩna kũndũ kũingĩ mũno twakĩte bara ũkĩrĩ ona bara ĩmwe igĩrĩ ithatũ ũguo mwakĩgerera mũkona ti hingũre no nĩ tũrĩ na mũbango tarĩu mwaka ũyũ wiki ndĩna barabara makĩria 11 iria cirathiĩ na mbere imwe nĩ ndĩku na imwe nĩ irathiĩ na mbere cirambĩte kũrũgama hanini tondũ wa mbura ũngĩambata kũrĩa rũgongo mũbaũ nĩ ũkuona bara ĩtagwo ya mũbaũ mbĩrĩri bara ĩyo nĩ ndĩku nĩ tũmĩakĩte ũngĩambata mwena ũrĩa wa Wanjohi gwĩ bara tũrakire nene mũno ya kilomita 12 kuma Wanjohi town gũthiĩ itũra rĩa Raeta gũthiĩ kunya kũndũ gwĩtagwo Gatondo. Gũkĩrĩ ũguo Kũng'ũ nĩ ahoete thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuongerera kĩgĩna makĩria kũrĩ wadi iria nene mwena ũyũ na nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ ũrakinyanĩrio. Na nĩ tũrageria na ũrĩa tũthiĩte tũngĩ governor Tony arathiĩ na mbere agĩtũsupport especially kuma na stia hĩndĩ ĩrĩa tũrahotire gwĩka analysis ya size citũ cia ward nĩ ndĩramenya mwaka ũyũ no ũyũ ũngĩ no ũcio ũngĩ ũroka nĩ tũkũruta wĩra mũnene mũno wa bara ũrĩa ingĩhoya arĩa tũtakinyĩte hao tondũ rĩngĩ kaingĩ kwĩragwo mũndũ agucagia na hake mũndũ agucagĩria na hake koguo no twake ibara itũra rĩrĩ mwena ũrĩa tũkorwo tũtiakĩte koguo nĩ mekuga ona ithuĩ nĩ tũrenda gwĩka atĩa. No kĩrĩa ingĩhoya thirikari ya kaunti ona thirikari nene kũringana na uteithio ũrĩa wadi ĩno ĩraheo nĩ yagĩrĩire kuongererwo tondũ nĩ wadi nene mũno thĩinĩ wa Nyandarua. Uge ũyũ ningĩ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ MCA wa Shamata Ruben Gĩtaũ Njamba akiuga ona gwake nĩ kũnene na oho atongoria yerĩ magacokeria gavana Kĩmemia ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro kĩao. Kwambĩrĩrio kũrĩa Kariamu kũrĩkĩrio kũrĩa Ndaragwa ĩyo nĩ wodi ĩmwe kũrĩa kũngĩ ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ constituency wakinya nĩ kũgaya indo iria mũingĩ ũhetwo reke tũrore wodi ĩno ũrĩa yagĩrĩire kũringana na mũigana wayo. Hamwe na macio mothe mũingĩ wa mwena ũyũ nĩwonekete kũiganĩra na atongoria ao makiuga atĩ nĩ maramanyita mbaru gũtigĩrĩra atĩ matũra mao nĩ makũrio. Aikari a Shamata mathĩna mao maingĩ mũno nĩ ma barabara na njokie ngatho kũhĩtũkĩra Ruben Gĩtaũ Mheshimiwa tondũ aroire ena ihinda inini mĩaka 3 rĩu ona ti mĩthiru wega na nĩ tuonete maciaro mega. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.